Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Mwiroreri mwende wa Ithaga TV, karibu sana ni kunyitanira hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ wa Niĩ. Pole, ũmũthĩ tũtikwambia na karwĩmbo, no na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Kĩndũ wa Niĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no mwaka tũkaingĩra na karwĩmbo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũgĩkũrehera tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ ĩrĩa ĩgũkagĩra mũthenya wa kana wana cihanda thaa 2 cia ũtukũ, na ti kũndũ kũngĩ nĩ gũkũ kwa Ithaga TV. Na nĩ ngũterebaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Ngwĩraga ngũrehagĩra andũ mena wendo, andũ mendaine, andũ mameĩtĩkĩtie nĩ amu o mama mama meĩtĩkĩtie atĩ gũka haha nĩo marahotana. Ta imagine. Yes, nĩ ũgakorwo ũgĩtũbuata nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria Ithaga TV. Wathiĩ harĩa mwena wa Facebook ũtuĩke wa gũtũbuata Ithaga TV, nĩyo Ithaga TV official. Ũthiĩ YouTube ũtuĩke wa gũ-subscribe, hit no notification button ona like nyamu tabarĩra ciothe cia Ithaga TV cithiaga harĩa mwena wa YouTube. Ririkana tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, na nawe ũgakorwo ũkĩaranĩria nao kũhĩtũkĩra namba ĩyo 0796 888 555 ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe nao, ũtuĩke wa kũmoria atĩrĩrĩ marĩ na project irĩkũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ. Mama gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ. Igithia tĩri-inĩ, tuĩka wa kwaranĩria hamwe nao nĩ amu marĩ na mawega maingĩ mũno makĩria, ta title deed yaku, maximum days cia kuma title deed nĩ thikũ 60, no yume mbere. Iyo nĩ maximum ĩrĩa ũhetwo, gũtirĩ ũici, gũtirĩ ũkora, gũtirĩ marĩhi ma njoherera. Makoragwo na kĩndũ kĩretwo mother title, ũguo makagũra mũgũnda handũ okorwo nĩ kũndũ ta Ngomu, 50 by 100, wenda nĩ ithanĩka kĩrĩa ũkwenda, na mbeca iria ũkĩrĩ nacio ũgakorwo ũkĩaranĩria hamwe nao, ũgakorwo ũkĩgwatĩra haku ũngĩta haku kama mandukanareke njiarwa ciaku ikoragia kũrĩa warĩ. Rĩrĩa arĩa angĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ndũkanareke ũndũ ũcio ũgatuĩka wa kũhanĩka mahinda o mothe. Yes, na kumanagia na hau nĩ wega tambe tũthiĩ kwao mĩciĩ, tumenye marĩtwa mao, tumenye nĩ a by the way, tumenye maciarirwo rĩ, mahikanĩtie gwa kahinda kaigana atĩa, mena kana kana mena twana tũhana atĩa natuo, nĩ tũmahana kana tũtimahana. Ĩtiguo nĩguo tũgĩcokereria rĩ, tũkorwo tũkĩingĩra mũthako-inĩ wa Kĩndũ wa Niĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ by the way, andũ marainũka na cash money, cash money, mbeca ũũ ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Ũmũthĩ ti voucher, nĩ mbeca. Imagine mwĩ hau mũciĩ mwĩna kĩndũ waku, mũgũkorwo mũkĩrorera andũ makĩinũka na mbeca baribari. Yes, marainũka na 5000 Kenya shillings, o ũndũ ũmwe nĩ iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Rĩu twambe tũthiĩ kwao mũciĩ nĩguo tũcokererie ngũhe mawatho ma Kĩndũ wa Niĩ. Ĩndũ wĩroragĩra, ĩndũ nĩ marĩkũ? Gũtirĩ kweherera kwa andũ makũinũka matarĩ na kĩndũ kana makanjĩrwo. Tũthiĩ kwao mũciĩ twambe tũmamenye, tũgĩcokereria twambie ciũria cia Kĩndũ wa Niĩ. Mwĩroreri mwende wa Ithaga TV, tũcerete kũndũ gwĩtagwo nĩ Gatũndũ, na Gatũndũ na rũĩ rũrũ ndaigua nĩ rũĩ rwĩtagwo rũĩ rwa Ndarugo. Ndamba ndagucĩrĩrwo nĩruo. Nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, karũĩ ga kwanyu mũciĩ gĩcagi-rĩ getagwo atĩa? No ũririkane ũrĩa getagwo? Getagwo atĩa karũĩ kau? Nĩ amu ndakinya gũkũ ndaigua ta ndĩ gĩcagi gĩa biũ, tondũ ũthaka ũrĩa wĩ gũkũ nĩ ũthaka mũno makĩria. Na kumana na Kĩndũ wa Niĩ, kumana na ũthaka wa rũĩ rũrũ tũrehetwo nĩ tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ, arĩa tũrathiĩ kwao rĩ makoretwo makĩhũra thimũ gwa kahinda makiuga atĩrĩrĩ nĩ marenda gũka gũthaka mũthako wa Kĩndũ wa Niĩ. Ũguo kuma rũĩ rũrũ rwa Ndarugo, ũthaka wa rũĩ rũrũ rwa Ndarugo, tũgũthiĩ kwao mũciĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmenya na tũkĩona ũthaka wao, tũkorwo tũkĩmenya maumĩte kũ, mendanire rĩ, mahikanirie rĩ, mena twana kana matirĩ, mahana atĩa, nĩ erũ kana nĩ airũ, nĩ araihu kana nĩ akuhĩ, nĩ atungu kana nĩ aceke. He mũndũ ugire ũraihu na ũkuhĩ nĩ Ngai ũheanaga, na ndikũrĩkĩrĩria hau hangĩ. Ũguo kumanagia na haha tũgũkorwo tũgĩthiĩ kwao mũciĩ. Niĩ hakwa rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui, na ngwĩraga tũkoragwo tumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, na no mahumbĩte kambuni ya AMG Realtors. Na no wega ũkorwo ũgĩthoma haha handĩkĩtwo atĩa? Handĩkĩtwo atĩa? Ũthome wega tiga gwĩkĩra ĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ wega ngũtũme nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia AMG Realtors ũkorwo ũkĩmaceka nĩguo ũkorwo ũkĩgwatĩra haku hetagwo haku. Kumanagia na haha rĩ, reke tũthiĩ kũrĩa Gatei ya Kĩanda, nĩkuo twerwo Gatei ya Kĩanda, Gatũndũ ya rũgongo, nĩguo tũkĩmenye nĩ nakũ, ĩtiguo? Haya, twende kazi. Nĩ twakorwo tũgĩkinya kũndũ gũgwĩtwo Gatei, na ũrĩa nderirwo nĩ atĩ nĩ handũ haha ũguo mũciĩ-inĩ ũyũ, ũguo hena andũ me haha ũguo. Ndĩrenda ngorwo ngĩmoria gũkũ kana nĩma nĩkuo nĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Joseph, aretwo Joseph. Joseph, ndaigua warĩkĩrĩria rĩtwa rĩu, ndauga Joseph warĩkĩrĩria. Ngandũ. Ngandũ, yes, nĩrĩo rĩu, kũu nĩkuo tũtũmĩtwo. Nĩkũ? Nĩ gũkũ gwao. Ũguo na nĩ gũkũ mũciĩ? Ĩni. Nũ ũngĩ ũrenda kũmwendithĩria wega? Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Ngandũ. Ndĩ cousin yake. Aya, Ngandũ. Ĩĩ, Ngandũ. Ha. Ndĩ cousin yake. Ainũkie voucher kana ndakainũkie? Ainũkie voucher. Nĩyo namba ĩmwe kana nĩyo namba igĩrĩ? Nĩ ĩmwe acio. Tũkĩte haha ũguo. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Lucy Muthoni. Lucy Muthoni. Yeah. Mamũikarĩte gũkũ ta jeshi. Ona ngothi ya mũgũnda ndaiga nyambe hate haha. Ngandũ nũ harĩ we? Ngandũ is my cousin. Cousin? Yeah. Ũramendithĩria ta mena kĩndũ wake? Niĩ ngũmendithĩria mahote matũrehere indo icio. Voucher. Yeah. Ĩni na twethe mbia tũgũre mũgũnda kũu kwa AMG. Yes. Feel. Thank you. Kumanagia na hau mwĩroreri, reke tũkorwo tũkĩingĩra gũkũ mũciĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmamenya kana me gũkũ mũciĩ nĩguo tuone kĩndũ wake, tuone Jose ũyũ onake ahana kĩhana atĩa, tuone kana nĩma nĩ mekũinũkia voucher kana nĩ arĩa angĩ megũkorwo makĩinũkia voucher. Tuone kana marĩ kuo tũmamenye. Ithaga ĩ? Ithaga ĩ? Ĩ. Jose, ũkinyire? Ũhoro waku? Twakora andũ harĩa bara jeshi. Hena cousin yaku ndakorwo nake aretwo Ngandũ. Anjĩra nĩ gũkũ. Ĩĩ, nĩguo gũkũ mũciĩ. Ndĩgakĩnjũre. Ndĩge kũrĩa. Ndĩge kũrĩa. Nĩ inyuĩ mwahũrĩte thimũ mũkiuga nĩ mwenda gũthaka tabarĩra ya kĩndũ aniĩ. Ĩĩ, tweroreire. Tũkoretwo tũkĩrorera kuma rĩrĩa yambirie. Na tũgakorwo twĩna wendi ũcio wa gũkorwo tũgĩkinya kwa Ithaga TV. Yeah, na ithuĩ tũgĩ play game ĩyo. Yeah. Nĩ twagĩkinya. Wa mbere nĩ ndĩrona kana nĩ gaku? Ĩĩ, gaka nĩ gakwa. Ũguo nĩ kuga kĩndũ ĩho. Kĩndũ aniĩ ĩho. Maya nĩmo maciaro. Maya nĩmo maciaro. Getagwo atĩa kana gaka? Getagwo Ernest Mugo wa Ngandũ. Ernest Mugo. Sasa. Sasa. Ndũgĩte kĩndũ waku by the way nĩguo nake tũkĩmũmenye, tũmenye onake kana twĩke twambe twĩkĩre ũira. Ĩĩ, twĩkĩre ũira. Ĩĩ, ni mwĩte. My dear. Ũka, nũgeire ageni gũkũ. Ĩno ng'ombe ĩrenda kũndĩa. Rũgama haha ũguo. Sasa, amba ũngeithie. Ũhoro waku? Wĩtagwo atĩa? Susan Wanjikũ wa Ngandũ. Ũyũ nĩwe kĩndũ waku? Wĩna ma? Wĩna ma? Nĩguo. Ai, wĩna ma. Tiga gũtũhenia. Twĩna ma? Nĩwe? Haya, Susan Wanjikũ rĩ. Kande no mwarutanirie nayo kũ? Cukuru. Nĩkĩo ndarenda gũcokia. Ndũkehe Jose. Jose. Atĩ cukuru. Warutire kũ kahiki gaka? Twarutanirio cukuru. Gatiathomagĩra gũkũ kũrĩa ndathomagĩra citathiaga secondary. Nako karĩ primary nĩ twathiaga gũ playground ĩmwe. Gakĩngenia. Finally gatiahotire gũthiĩ secondary. Kĩkoya. Ũgĩkoya? Jose nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie he mũndũ ũgwĩtwo Susan? Nĩangenirie, ndonire mũthaka na kaũkuhĩ gake gakĩngenia. Jose. Haya, tũkĩhe Susan. Susan, nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie he kanda ĩno? Niĩ nĩangenirie na mĩtugo yake na akorwo e mũhoreri. Akorwo e mũhoreri? Ũgũkĩra? Niĩ ndĩ mũnegeni. Aya. Ũguo nĩ kũhitha ũrahitha hoiti haha? Ndĩ mũnegeni. Mũhikanĩtie gwa kahinda kaigana atĩa? Twĩna 3 years. 3 years. 3 years. Mũndũ gwĩtwo Jose, 3 years kĩhiko-inĩ hena nginya maciaro. Kĩhiko gĩgũtwarĩte atĩa na kahiki gaka? Ke njuge kĩhiko gĩtikoragwo gĩkĩũru, onokorwo tiga tũ challenge ũguo. No rĩu tũ challenge tũrĩa mũgaikara thĩ mũkaranĩria, mũgetha solution, mũkaiguana. Yeah. Wow. Andũ aya ona kũringana na ũrĩa ndĩrona nĩ meharĩirie gũkorwo tũgĩthiĩ studio nĩguo tũkorwo tũgĩkĩona kana nĩo marainũkia shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 na kumanagia na haha kuma gũkũ Gatei ya kĩanda tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu tũkorwo tũkĩona acio angĩ nĩguo nao tũmamenye tuone kana nĩ mena mayo macio ma kũinũkia shopping voucher ya ciringi 5,000 na we ici ng'ombe cia gũkũ yaigua ta ndĩna cumbĩ rĩu kuma haha tũrathiĩ kũrĩa Kiambu na tũrathiĩ nao by the way nĩguo nao mathiĩ meyonere kana arĩa nao hinya wao rĩ nĩ mekũhotwo ĩ kana matikũhotwo ĩtiguo twende kazi mũndũ gwĩtwo Jose na kĩndũ waku mwĩharĩrie nĩguo rĩu tũthiĩ tũthake tabarĩra nĩ inyuĩ mũrainũkia ĩno ĩno nĩ yanyu rũgendo rwitũ rwarĩ thiĩ na tũgĩcoka tũthiathia hanini. Mwiroreri kuma kuria gatei ya kianda kuria gatundu ya rugongo twahituka Jomoko twahituka Juja twahituka Ruiru twahituka Kamiti tuoka tukite twakora tukituka kanitha wa CFF Kiambu kuria kwa Robert Wanderi niguo tuke guku mwena uyu wa Kiambu town kuri na andu angi mari guku uguo marenda gukorwo magithaka muthako wa tabarira ya kindu wa nie tukorwo tukimenya kana ni mehariirie niguo tukimamenye nginya muno makiria niguo tukiingira muthako-ini ri ukorwo ukimenya urakorwo ukirorera metagwo atia mahana atia maumite ku mena twana mahikanirie ri niguo makiingira muthako-ini tuone kana nio namba ĩmwe kana ni aria namba ĩmwe twarana nanie mamenye. Hello boys. Nĩ mwega mũno kũringana na ũguo therete nĩ njũĩ ndinahĩtia ndikuga nĩ wahĩtia kana ndũnahĩtia nyumĩte kwa Ithaga TV tumagarĩtio nĩ kambuni ya AMG Realtors nĩguo nĩguo nĩyo wendia wa mĩgũnda na nĩyo mainũkagia andũ na shopping voucher ya 5,000 na nĩtũgũka hau na nĩtũkũinũka nayo tũke hau tambe tũke hau tambe tũmenye marĩtwa by the way marĩtwa makwa njĩtagwo Steven Maina wa Mũcerũ aka MC Makũmbĩ kana ithe wa Mũcerũ kana ithe wa mawĩra kana mũthuri wa Nancy wĩna maingĩ mothe no maku mothe no makwa ndĩ wika hatirĩ njoete rĩene. Okay reke twambe tũmenye kana wĩna kĩndũ waku wa Mũcerũ nĩ ũretwo nĩ andũ a TV-inĩ nĩ ũyũ nĩ ũyũ na nĩ ma nĩ wacagũrire ũhoro waku nĩ mwega biũ hamarĩtwa wĩtagwo atĩa Nancy Gatuĩri Maina. Nancy Gatuĩri Maina Maina nũ ũyũ mũthuri wakwa na marĩtwa maingĩ nginya tũratukanĩrwo aya mũndũ gwĩtwo Maina kairĩtu gaka wakarutire kũ ndakarutire Meru Meru nĩkĩ wekaga Meru rĩu ningĩ kuma Kiambu nginya Meru Meru ndathiĩte kwendia CD cia nyĩmbo ngĩkora gagĩthaka kĩnanda handũ ngĩkenda sawa reke tũke kwĩ kĩndũ wa Maina mũkoretwo kĩhiko-inĩ gwa kahinda kaigana atĩa tũkoretwo gĩiko-inĩ gwa mĩaka 5 rĩu ĩrorete 6 mĩaka 5 ĩrorete 6 nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie he kanda ĩno rĩrĩa yakuonire Meru rĩa mbere ũkiuga onani nĩke nyingĩre box ndagucĩrĩirio nĩke tondũ arĩ mũndũ mwega na mũndũ mwĩtigĩri Ngai na arĩ mũini mwega ainaga nginya akandathima akwenirie atĩa aenirie ũrĩa nyendete akĩnjĩtaga tũranji twake ũguo twoka twakĩnyitana agũtwara ranji haya mũndũ gwĩtwo Maina yes kĩhiko gĩgũtwarĩte atĩa mĩaka ĩyo 5 6 kĩhiko kĩndwarithĩtie wega niĩ ndingiuga kĩhiko nĩ kĩũru na ingĩra mũndũ wothe kĩhiko nĩ kĩega ona angĩkorwo harĩa andũ makĩambĩrĩria nĩ gũkorwo na challenges cia cigana ũna so hau ũguo ũgakora andũ twathiĩ ũguo tũkahĩngĩcana ũguo ta magathĩ but finally tũkĩingĩrana na tũkĩnyitana wega na tũgĩkĩoya raini na kĩhiko nĩ kĩega nĩ tũhotaga gũteithania na mũtũrĩre ũkagĩa cama nĩ gĩthaka nĩ gĩthaka na gĩ cama we umĩte Meru we umĩte kũ niĩ nyumĩte Kericho County Kericho andũ etagwo Rodiani Kericho sawa haya kĩndũ wa Maina hihi nĩ mũrĩ kana kana nĩ mũrĩ twana tũrĩ twana twĩrĩ twana twĩrĩ ka mbere kaũkũra mĩaka igana kena mĩaka 5 rĩu na kau kangĩ karorete mĩaka 3 mweri ũyũ ũroka haya mũndũ gwĩtwo Maina kwĩna shopping voucher ya ciringi 1,000 na ĩngĩ ciringi 5,000 ĩrĩa mũrahotana na bamĩrĩ ĩngĩ nĩ mũrona ta mwenyeine kũigana mĩaka ĩyo 6 5 6 atĩ nĩ inyuĩ mũrainũkia voucher ĩni mũroka namba cigana ĩmwe ti igĩrĩ aca namba ĩmwe reke tũigue kwĩ MC Makũmbĩ Nĩ mwĩharĩirie kũinũka na shopping voucher? Nĩ inyuĩ mũrainũkia kana nĩ arĩa angĩ? O biũ nĩ ithuĩ kapũ ĩyo ĩngĩ harĩ maũndũ mangĩ tũgũthikĩrĩria kuma kũrĩ o, just in case mangĩtũcinda, he maũndũ tũgũthikĩrĩria kuma kũrĩ o na tũrani kuma kũrĩ o, na maũndũ macio matuĩke ũteithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo ithuĩ ithuĩ tũĩ tũrĩ ahotani, tondũ tũratuga ũguo tũrĩ ahotani, tũrĩ ahotani. Koguo nĩ ũkũhonokio shopping voucher, nĩ ũkũhonokio shopping ya mweri ũyũ wothe. 5,000 rĩ nĩ mweri na nuthu rĩu nĩ. Koguo tũkwĩhoka Ngai atĩ twathiĩ mũrigo ũcio nĩ witũ, ithuĩ tũgũka tũkuĩte kĩbagi kĩu. Ĩni. Thengiũ mũno makĩria. Mwĩroreri wa Ithaga TV nĩ wakorwo ũkĩiguĩra kumanagia kũrĩ na family ya The Miners na family ya The Gardens, nĩa marainũkia shopping voucher ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 5,000. Kuma haha tũthiĩ studio tũingĩre mũthako-inĩ nĩguo tuone atĩrĩrĩ, nũ wĩ mwendwa wake na gĩkĩro kĩrĩa ekũinũkia shopping voucher, nĩa mekũhotana, nĩa mekũinũka na point iria nyingĩ. Na by the way ngwĩraga mwĩroreri, point to point matigũka haha mainũke na point twendianga 10, aca, tuone kana nĩ megũkĩria point 30 kana 40. Tũingĩre tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ Waniĩ na tũkorwo tũkiumagara tũthiĩ tabarĩra-inĩ. Mwĩroreri nĩ wakorwo ũkĩyonera arĩa tũrakorwo nao mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ Waniĩ. Nĩ wona o ta ũrĩa ngwĩrire harĩa ũguo, ũraihu no ũkuhĩ Ngai ũheanaga, haha hangĩ mũndũ akemathĩra. No hau ndikwendaga gũtĩtĩrithia mũno tondũ nĩ njũragio ciũria nyingĩ. He mũndũ tũcemanirie nake na kũu gatei ya kĩanda, na nĩkĩ na ke ndikuga tondũ ke ndikauge ndikuga. Yes, mwĩroreri wa Ithaga TV, nĩ wega tũkorwo tũkĩririkania hageria mũthenya wa ũmũthĩ mawatho ma tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ. Mawatho nĩ atĩ ũrakorwo ũgĩcokia kĩũria na sekondi 30, ũkahũthĩra sekondi ciaku ũrĩa kwagĩrĩire, na gũtirĩ kũheherera kana kũhe hint mwendwa waku anja ya kĩũria o gĩothe, nĩ amu weka ũguo kĩũria kĩu nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtuĩka disqualified kana mũtuĩke a kũ disqualify gũthaka mũthako wa Kĩndũ Waniĩ. Arĩa marahotana marainũka na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, mbeca baribari, ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 5,000, mathiĩ mebange nĩkĩ megũkorwo makĩenda gwĩka na mbeca icio. Na iheo ici na mbeca ici ciumĩte kambuni ya AMG Realtors, arĩo maumagarĩtie tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ. Na kumanagia na hau ndĩrenda tũkorwo tũkĩhũra makobi arĩa mwĩna maiki gaithe, tũhũre makobi. Yes. No igua harĩa ũritũ wa makobi ũrĩ, hau ũritũ ũrĩ, acio nĩo marainũkia mbeca. Tũcokere rĩngĩ, tũcokere rĩngĩ, tuone nĩo marainũkia mbeca. Tũcokere makobi, tũcokere. Ona ndarigwo nĩa marainũkia mbeca, ũcio no aritũha. Reke tuone nĩa megũkorwo makĩinũkia mbeca baribari, ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 5,000. Kuma harĩa mũciĩ nĩ weyonera, nĩ wamenya nĩa, nĩ wona ũrĩa mahana. Reke tũingĩre rĩu nĩ bamĩrĩ ya The na bamĩrĩ ya The. Ĩni, twambĩrĩrie na mwena ũyũ, nĩ bamĩrĩ ya The. Mũhũthĩrai maingĩ tũ, inyuĩ no mũrathwo, ndona no mũrathwo. Ĩno nĩ bamĩrĩ ya Maina. Maina. The Mainas. The Miners, tuke mwena ũyũ, ĩyo nayo nĩ bamĩrĩ ya The Gados family. The Gados. The Gados. Ĩyo nĩ bamĩrĩ ya The Gados. Rĩu kumanagia na hau nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra ciũria-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana kũrĩ na ciũria cia max 5, iria nĩ o kĩũria o mũndũ na ciũria 4 cia max 5, na kũrĩ na ciũria cia ciĩko ciĩ haha ũguo o kĩũria kĩa max 10, iria mokaga na mwendwa waku wa haha mbere, mũgatuĩka bubu, mũtirĩ kwaria, ũgakorwo ũgĩthoma nĩkĩ kĩandĩkĩtwo, ũgeka na ciĩko nginya mwendwa waku akamenya nĩkĩ ũreka. Ĩni. Wao no aku tuone nĩ amekũgũithia, nĩ mekũgũithania ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mbeca baribari, ũmũthĩ na ti voucher, mbeca 1 2 3 4 5 ngiri ici 5. Wĩrĩga 5,000 rĩ. Aya nĩ maugire nĩ yao, nĩ yanyu. Haya, nĩ amainũka na 5,000, nĩ inyuĩ? Nĩ ithuĩ. Nĩ inyuĩ? Nĩ inyuĩ. Nĩ ithuĩ. Ai, ĩyo mũtingĩinũkia inyuothe. Haya arĩa marĩhotana. Haya, reke tũkorwo tũkĩingĩra mũthako-inĩ wa tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ. Twambie na ciũria cia max 5, na ciũria cia mbere mũthenya wa ũmũthĩ tũrambĩrĩria na mwena wa athuri, athuri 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 a nĩwakĩiguĩra. Kumanagia na hau twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Maina. Maina kana MC Makũmbĩ. Njiguĩra wĩna marĩtwa maingĩ. Hũthĩra kĩrĩa. Yes. Njiguĩra wĩna marĩtwa maingĩ biũ. Mũno. Mothe no maku. Mothe nĩ makwa. Nĩ wĩharĩirie? Nĩ ndĩharĩirie biũ. Gĩkĩ nĩ ũragĩa kana nĩ ũragwa? Nĩ ndĩragĩa. Nĩ ũragĩa? Ĩni. Haya, kĩũria kĩa mbere Maina ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ngwetera indo ithatũ mwendwa waku atangiuma nyũmba atarĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ thimũ, thimũ, ciana ciake ndangĩtiga, na kĩndũ gĩa gatatũ kĩndũ gĩa gatatũ bete. Bete. Bete ya ũhiki. Ĩĩ. Wĩna ma? Ndĩna maigana. No arĩkia? Ndarĩkia. Ithatũ. Ĩĩ. Biũ. Ĩĩ. Na no ũrĩa ũreciria tondũ ũkoragwo umĩte. Ĩĩ, nĩtũkũnyita. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Gatwĩri. Nĩguo kana tiguo? Amũigĩra maiki atwĩre kana nĩguo kana tiguo. No aigua atamenya? Nĩamenya igĩrĩ. Great. Kumanagia na hau nĩkĩ tuge family ya The Miners nĩ megwatĩra maxi cia mbere ciao cigana? 5. Ĩni, na inyuĩ mũkehũrĩra rũhĩ, ũkaiga thĩ ũkahũra rũhĩ, ĩtiguo? Ĩni. Haya, tũhũre rĩngĩ. Andũ acio nĩmakorwo makĩgwatĩra maxi cia mbere ciao 5. Niĩ ona ndikugaga nĩ ũkũgĩa kĩu, kũringana na ũrĩa kũnjĩra njĩraga nguonaga nĩ ũkũgwa, tondũ anjĩrire mbeca, thimũ, bete, ona ciana nĩ ũkũgwetete i no wauga ũconsider icio ithatũ, no ndakĩmwĩra agĩe igĩrĩ kwambata nĩ kuga atĩ nĩ egũkorwo akĩgĩa maxi 5. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph. Joseph Gado. Yeah. Gado. Ĩĩ. Nĩ ũragĩa kana nĩ ũragwa? Ndingĩgwa. Wĩna ma? Ndingĩgwa. Wĩna ma? Yeah. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Jose. Na Jose ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie kĩũria. Kai gĩkĩ no ũkũgĩa. Haya, mwendwa waku angĩtua gũthiĩ gũthambĩra iria-inĩ, mũno mũno tũthiaga kũrĩa Mombatha, nĩ ũkuona ta angĩkĩra kanyatha kana swimming costume na eyohe cuka kana ndangĩyoha cuka? Ke njuge kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ, no ĩkĩre na no eyohe cuka. No eyohe cuka? Ĩĩ. We no eyohe cuka? Ĩĩ. Angĩthiĩ ũguo na swimming costume iria-inĩ? Ĩĩ. No mũhaka aigĩrĩre gacuka igũrũ? No aigĩrĩre. Ĩĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Gatwĩri. Marĩtwa maya manyu marandukania. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Shiko. Shiko ĩĩ. Shiko ĩĩ. Shiko a. Haya, Shiko ngũririe ũngĩtua gũthiĩ gwĩthambĩra iria-inĩ rĩ, nĩ ũkuona tũngĩkĩra swimming costume na kanyatha na wĩyohe cuka kana ndũngĩoha cuka? Ndingĩyoha cuka. Ii, Jose. Imenda. Ĩno nĩ yathiĩ. Aca nĩ kĩambĩrĩria. Ona ndaiga kĩndũ waku nĩ athiĩ. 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 No mũtikaigua mũkĩmaka, no no mũmake nĩguo nyinũkie mbeca baribari. Yes, haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte maxi ciao cia mbere 5. Nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Nancy, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ egũtwĩrĩte we ndangĩtinda akĩoha cuka wake atĩa. Haya, kumanagia na hau reke tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ mwena wa atumia. Atumia ĩ, atumia ĩ, atumia ĩ. Ha, reke tũkorwo tũkĩigua kana nĩ megũkorwo makĩgĩa. Na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku kĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Gatwĩri kĩa maxi 5. Gatwĩri, mwendwa waku nĩ arĩ thĩna wa kũrĩa cabaci cia mũraro? Anja nĩ ĩ kana ca? Ca, ndendete ca, apendi chapo. Ndendete i? Ũguo kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ arĩ thĩna wa kũrĩa cabaci cia mũraro? Ndarĩ thĩna no ndendete. Ũguo ndarĩ thĩna? Ndarĩ thĩna, no ndendete, apendi. Ũguo anja nĩ ca. Anja nĩ kĩ? Nĩ ĩ kana nĩ ca? Haya, mwendwa waku nĩ arĩ thĩna wa kũrĩa cabaci cia mũraro? Aca, ca. Aca. Haya, mũndũ ũgwĩtwo MC Makombe. MC. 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 Yes. Ũhoro waku? Wega biũ. Maũndũ no mega i? Maũndũ no mega. No tũthiĩte wega? Tũthiĩte o wega. Ha, nĩ ũrĩ thĩna wa kũrĩa cabaci cia mũraro? Ĩĩ, cabaci ndiendete ona ndirĩaga. Ĩĩ. Ũguo anja nĩ ĩĩ. Ti aca. Anja nĩ arĩ thĩna. No nĩ ngugĩte nĩ ndĩrĩaga ndirĩaga cabaci. Nĩ wa mũthia. Ekugĩte atĩrĩrĩ. Ona ndicirĩaga niĩ. Hũthĩra mic. Ekugĩte atĩrĩrĩ. Ekugĩte atĩrĩrĩ. Ndarĩaga cabaci no aca ndarĩ thĩna. Auga aca. Nĩ tondũ ndaheaga nginya cabaci ithe nĩ cia mũrata cia mũrata tondũ nĩo ndirĩaga. Ona amenya angiugire atĩrĩrĩ ĩĩ. Okay. Ndamũria atĩrĩrĩ mwendwa waku nĩ arĩ thĩna wa kũrĩa cabaci cia mũraro angĩatwĩra ĩĩ nĩ arĩ thĩna ũcio nĩ arĩ. Sawa sawa. No natwĩra ah. Aca. Yes, na family ya The Minus nao nĩ makorwo magĩte maxi ciao cia mbere 5. Kumanagia na hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Wanjikũ, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na ndĩrakũria atĩrĩrĩ Wanjikũ. Mwendwa waku kaba erorere movie kana mũbira? Niĩ hakwa ũrĩa ndĩmũĩ maita maingĩ ekĩraga movie. Ekĩraga movie? Jose! Jose! Nĩkĩ ũragĩthoma mũtwe? Gĩchuga movie nĩ nyendete. No rĩu rĩrĩa hena movie na mũbira, ndĩ fan wa mũbira. Nĩ nyendete mũbira mũno. Mũno gũkĩra movie. Na hau nĩho ũndũ ũrĩ nĩkĩo kwĩragwo how well do you know your partner? Atĩ mama Wanjikũ gĩe nĩ gũkorwo akĩmenya kĩndũ wake. Hangĩkorwo na movie na mũbira, mama mwendwa wakwa ndĩmũĩ kaba ekĩre kĩ? Mũbira. Ĩtiguo? No niĩ ndĩmũĩ nĩ movie. Tondũ thaa ciothe agakorwo akĩona movie. Rĩu no atũhenia. Nĩ aranakorwo na mũbira. Ndũngĩtũrire movie. No no tũire mũbira. No tũheire anja. Hũthĩra mic no tũheire anja. Nĩ tũheire anja ĩtiguo? Haya. O mũndũ kamakĩho mũndũ arĩ na ciũria ingĩ cigana 3 ĩtiguo? Nĩma. Yeni. Na nĩ tũkuona ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Andũ acio nĩ makorwo magĩte maxi ciao 5 nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ nĩ akorwo akĩgũa kĩũria kĩu. Gatuĩri nake nĩ agũa gĩake kĩa maxi 5 no arĩa athuri nĩ ma wakiricire wega ĩtiguo? Athuri nĩ mathire wega. Haya, kumanagia na hau reke tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ mwena wa athuri. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Maina. Yes. Ũthikĩrĩrie kĩũria wega. Nĩguo. Ũhũthĩre sekondi ciaku 30. Nĩguo. Nĩ memory ĩrĩkũ mwanakorwo kana mũkoragwo nayo na mũikaraga mũkĩmĩcokagĩra kana mũkĩririkanagia mwĩta endwa? Nĩ mũthenya ũrĩa twahikanirie kana mũthenya ũrĩa twanyitithanirio arĩguo wa mweri wa 7 tarĩki 29 mũthenya ũrĩa twanyitithanirio mũthenya wa ũhiki. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Gatuĩri. Nĩkĩo ũrakĩrĩa rũigi Gatuĩri? Maũndũ makinyire hau. Haya, Gatuĩri nĩ ngũririe na ndagũcokera kĩũria na ndakũria rĩngĩ ndakũria maita 3. Ndakũria Gatuĩri, nĩ memory ĩrĩkũ mũkoragwo nayo mwĩta endwa? Ndakũhe nginya mũhiano. Ndakwĩra nĩ mũthenya wa ũhiki. Aca, ũtũrire anja nĩ ĩrĩkũ? Ile siku ya kastove kalizima chakula ikiwa kwa moto. Ĩyo nĩ yaho. Kwĩ hĩndĩ irio ciarĩ cia ndũma na marigũ na waru no menya icio thitobu mwaki wĩ kũhora citingĩrĩka rĩngĩ na gathitobu gakĩhora na igĩthata tũkĩrarĩra. Ĩyo nĩ tũririkanaga na nĩ njiguaga ndikariganĩrwo. No na rĩu hau ndiguaga ndikariganĩrwo mũthenya ũrĩa twekire ũhiki rĩu. Yeah. Na twamũria na ndamũria by the way twamũria atĩrĩrĩ Gatuĩri ti mũthenya wa ũhiki. Atira ĩyo ti mũno ĩyo nĩ ya stove ĩkĩra stove. Ĩkĩra ya stove tunakumbukanga kila dakika kila wakati. Nĩ amũtĩririe i? Tukirarĩra na mũrarĩre wĩho na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga tũhoe Ngai mũno na tũkamwĩra agĩthondeke rũciũ rwitũ nĩgetha kaũndũ ta kau gatikanecokere tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ngasi yathirĩte na yathiĩ tũkambia cia gwĩkĩra na tũkagũra tũguta twa tawa Tukaruga natuo arabu muthenya tukamba tukagĩa natuo tukaruga natuo muthenya ũyũ wa mbere rĩu muthenya ũyũ ũngĩ tukiaga mbeca tukiuga reke tũng'eng'ane tuone kana nĩgegwĩka kĩrĩa kana nĩgegũkĩruga so ĩrĩa twathiĩ ndũndũma ciarĩkia gũtogota rita rĩa mbere gũtherũka ũguo gagĩthima na gagĩthima tũkĩgeria kũgucia ndambĩ he kũgucagia ndambĩ nĩgetha mũhũthĩre mwaki wa ndambĩ ũraihu wa ndambĩ tũkĩgeria kũgucia ndambĩ ndambĩ ikĩhĩa igĩcura cikĩgwa kenyũ kau gagatoka kau ũndũ iheaga igatigia gakara ka rũtambĩ cigĩtigia gakara kau ka rũtambĩ cikĩgwa mũtumia akĩgeria gũtheca theca ndũma ĩyo gũtirĩ na kana kamwe karĩ kanini rĩu nĩwe ndaiguagĩra tha tondũ nĩ arongwo rĩu no rĩu Ngai akĩrĩ mwega tondũ tũtitũraga na nĩkĩo njugaga andũ maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kwĩ maũndũ ta macio rĩngĩ macemanagia namo na mahanĩka. Reke njũrie Gatwĩri kĩũria gĩkĩ. Gatwĩri, atumia aingĩ metĩkĩtie atĩ athuri agũre cia maguta rĩbiru ngasi agũre cia irio ngakĩ na rĩu we nĩ mwakinya hau aregire kũra nĩkĩ? Aca ndingĩorire tondũ life is a process. Ĩĩ nĩ ndamenya kwĩna ihinda rĩngĩ rĩgakinya tũkorwo nginya na ngasi na mariko maingĩ na tũti ĩni rĩu thaa ici mũririkanaga mũgatheka mũgakena mũno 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 na mũthenya ũcio ekĩrĩte nginya maratathi makĩ ya vitabu mpaka ikakosa bado kuwaka nginya maratathi mũgeire kũruga nginya na maratathi ikĩrega na ikĩrega ikĩrega biũ ya maratathi makane tuone kana nĩ mekũ maratathi makane o stove tuone kana nĩ mekũ tũtageretie na rĩu waingĩra maratathi kuma na ndogo ya maguta ma stove ekĩra maratathi rĩu mena ndogo ya ũkĩhũra kĩreherwo nĩ na kĩũria kĩa mwanya by the way mũthenya ũcio hĩndĩ ĩno ũndũ ũyũ ũrahanĩka rĩ he mũndũ warakarĩirie ũrĩa ũngĩ kana no gũtheka mwathekaga ta twĩrei na njĩra nguhĩ kana harĩ ena tũ stress twĩho? Aca no gũteithania twateithanagia tũkĩethaga no gũteithania twateithanagia ũmwe akĩetha maratathi ũngĩ nĩ arekĩra ũguo ũguo tuone korwo nĩ tũkũrĩa. Na rĩu finally twaga irio rĩ tuona irio nĩ ciaga rĩ tũgĩikarĩra itĩ tũgĩteithania tũkĩrĩa story tũgĩkoma. Ayo mũkĩra story mũgĩkoma. Yes, mwĩroreri wa Ithaga TV we ũratwĩrorera hau ũrĩrĩ nĩ kamemorĩ karĩkũ kau mũririkanaga na mwendwa waku ma mũgatheka mũthĩ ũyũ? Atumia aingĩ maimbaga hi ũyũ mũtumia ũngĩ ũrire mũthenya ũcio na ũgĩ kũu niĩ ndigacoka thĩna mũtheri. Yes, wakĩigua ũthaka wa kĩhiko nĩ gũkirĩrĩria kĩ nginya mathĩna ĩkorwo nĩ ũmwendete ũragĩthiĩ ũthiĩte. Yes, haya nĩ kuga atĩ andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5 nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Maina ndanakorwo akĩririkana kaũndũ kau ga stofu akorwo akĩririkana kaũndũ kegemainie na rĩrĩa mahikanirie. Kumanagia na hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph. Jose gĩkĩ nĩ kĩũria gĩaku gĩa kerĩ kĩa max 5 na Jose ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ ũragĩa gĩkĩ kana nĩ ũragwa? Ngũgeria nĩngũgĩa ndũgakorwo kĩrĩa haha by the way nona haha maũndũ mokaga makarũrũkanwo no ndiramwĩra mweterere haha na inyuĩ mwĩke atĩa mwĩribare ĩtiguo. Haya kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Jose. Mwendwa waku nĩ mũgũri wa kĩ mũno? Kĩ njuge nĩendete kũgũra indo ta nguo tũratũ na gĩkĩra gĩikara smart nĩendete mũno. Haya mũgũri wa kĩ mũno? Nguo. Jose nĩ ekũmakĩte nĩaroragĩra tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ na ugire kuma rĩrĩa yambĩrĩirie atũire roreirie ũguo nĩ aramenya ndathi kũria mũtumia makĩu nĩ mate nĩkĩo gũgĩkuĩte ngiuga nĩ mwakĩgĩa. Aca no kũgeria ĩni nĩ wagĩa. Yes, andũ acio nĩ makorwo makĩra nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Jose nĩ akorwo akĩmenya kĩũria kĩu kĩa nguo atĩ mwendwa wake nĩ mũgũri wa nguo mũno. Atumia na nguo maugire biũ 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 mũmerie nguo cia thuri biũ mũmerie mbeca cia thuri na nguo Ĩndĩ mũthuri wakwa ena gacati kau karatũ kau. Haya kumanagia na hau reke tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo atumia kĩũria gĩa kerĩ kĩa max 5 o mũndũ na Gatwĩri kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Gatwĩri kĩũria gĩkĩ nĩ kĩhũthũ nĩ ĩĩ kana ca. Nĩ ũragwĩrwo nĩ ĩna kana ca mũno ĩ. Atweri. Yes. Atweri. Yeah. Mwendwa wa Maish. Yes. Mrs. Maina. Yes. Mwendwa waku nĩoĩ gũthambĩra? Aca ndoĩ tondũ athire Mombatha erorera na andũ makĩthambĩra. Ndoĩ. Athire kwĩrorera? Arũgamire kando erorera. Ndaingĩrire maĩ-inĩ. Maish. Yes. Nĩkĩ mweka na maĩ? Niĩ ndathire Mombatha, niĩ kuma ndĩ mũnini ndarora ihe iria ingĩ igĩtubĩra niĩ ndiatubagĩra. Na nĩndĩrarĩgĩte Mombatha kĩndũ ta wiki 3 thiru. Na ndiathiĩte Mombatha rĩngĩ. So ngĩrwo nyingĩre tu haya maĩ-inĩ, rĩu ndũgamĩte maĩ-inĩ hau gatagatĩ ngĩona, ndiũĩ kana nĩ ngĩona tarĩ huhũkanio iria ciahũranaga hĩndĩ ya arutwo a Jesũ. Rĩu maĩ macio hĩndĩ ĩyo ndonire mokĩte niĩ nĩ kũra ndorire njokete na gũkũ. Mũndũ ũrĩa wanjĩkĩrire thoni kuona atĩ nginya gwĩ twana tũreterera maĩ macio moke makamahũra magũrũ guo niĩ nĩ njũrire. Na niĩ nĩ njũrire na twana tũrĩa tũnini twarĩ natuo hau ũguo nĩ ndonaga nginya tũgaikara hau na tũgathaka na maĩ macio ũguo maroka na speed ĩyo. No rĩu gĩtũmi kĩa njĩke ũguo nĩ tondũ ndiũĩ gũthambĩra tondũ korwo nĩ njũĩ gũthambĩra ona hanini ndiũĩ kana nĩ kũritũha ngorwo ndĩ mũritũ mwĩrĩ ndiĩ ndarũka Ĩĩ nĩ wega kwĩhe excuse, ĩyo nĩ excuse njega. Nĩ gũtubĩra ndiũĩ. Yes, mwĩroreri wa Ithaga TV no wakorwo ũkĩigua atĩ mwenda wake nĩ ũĩ tondũ rĩrĩa athire Mombatha nĩ okire akĩmũhe ga story kau na mwenda wake akĩra ũira atĩ nĩ ma ndoĩ gũthambĩra tondũ nĩ arĩ Mombatha akĩũrĩra maĩ. Rĩu we nĩ ũthiaga tũtiripu wainũka ndwĩraga mũtumia kũrĩa ũrarĩ. Haya, kĩũria gĩkĩ andũ acio nĩ makorwo oh twambe tũmahũrĩre makobi. Max 5 tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩ kĩũria kĩa Wanjikũ gĩake gĩa kerĩ kĩa Max 5 tumenye kana nĩho tũgũikĩria kana tũkuona ciũria ingĩ. Wanjikũ kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Wanjikũ ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mũthuri waku ekĩraga mũbuto wa waist namba cigana? 31, 32. Na nĩ ũĩ? Wamenyeire kũ? Ndamaga mũno. Wamenyeire kũ? Maita maingĩ nĩ nĩhũraga na ngarora. Ũkarora? Na ngũra. Ũroraga nĩkĩ? Nĩguo rĩu nona rĩu nĩtũigĩte nĩ tũgũka gũkũ. Ĩni. Nĩ tũroragĩra ũrĩa mũragia ciũria. Nĩ kũiyĩra. Aca nĩ ũrĩa tuonaga rĩu ũrĩa na rĩu andũ mekaga atĩ na maita maingĩ rĩmwe nĩ tũthiaga nake kũgũra nguo. No nĩ mũrekĩte rehearsal ndaigua. No kũgenia ũguo. Haya, andũ acio nĩ makwenda kumanagia nĩ hau ha Wanjikũ. Wanjikũ ndaigua nĩ mekaga rehearsal. Nĩ mekagĩra, mamenyete waist namba, kĩratũ, mekugĩte nginya kĩbandĩ. Oka akiugaga 3 2 7 1 2 3 2 7 1 2. Haya, kumanagia na hau mwĩroreri wa Ithaga TV, hau nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria tũthũgũre indo cigana ũna, tũthũgũre twendie tũmĩgũnda, ĩtiguo wĩgwatĩre haku, ĩtiguo ĩni. Nĩguo rĩu tũgĩcokereria gĩkũnjo gĩa kerĩ, tũkorwo tũkĩmenya sorry. Tũgĩcokereria gĩkũnjo gĩa kerĩ tũkorwo tũkĩmenya nĩ a matongoretie kana nĩ manyitanĩire tũgũkorwo tũkĩmenya IBC nĩ megũkorwo magĩtũhe max o mwago o family ĩrĩ na max ciao nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya gĩkũnjo-inĩ gĩa kerĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩa tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini na we ũngĩenda gũka tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ mũrĩ na mwendwa waku twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra namba 23912 23912 SMS number kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba 0797 444 000 twĩre marĩtwa manyu mumĩte kũ mwaikanĩrie rĩ mwĩna mĩaka igana na namba ĩrĩa mũngĩhũthĩrwo kana ĩngĩhũthĩrwo gũkorwo tũkĩaranĩria kana mũkĩingĩra draw-inĩ ya gwĩtwo gũthaka gwa kĩndũ waniĩ kumanagia na hau tũkorwo tũgĩikĩria tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ririkana haha nĩho maũndũ makinyaga ĩndũ nduonaga mwĩroreri akinya haha gũgathiĩ ũguo tuone twĩkĩrĩrwo hanini nĩ tũracokereria. Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ.